Mĩhang'o ya meharĩria ma ũtari wa andũ rĩu ĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa matũra, maabitha a thirikari matũra-inĩ makiuga nĩ hĩndĩ maramĩinĩkĩrĩria. Nataka kuhakikishia wananchi katika Central Region tumepanga mipangilio imefanywa imekwisha. Maofisa wale walikuwa wamechukuliwa kufanya hiyo kazi wamepata mafunzo, na kile sasa tunafanya ni kile ambacho kinaitwa mapping ili kuweza kuwa tayari kikamilifu ifikapo siku ya Jumamosi tarehe 24. Ona meharĩria ma ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkarangĩrwo nĩ marĩkĩrĩire kuona gũtirĩ abitha wa borithi ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ rũtha kuma rĩu kinyagia ĩtirihwo. Na pia tumetayarisha idadi ya askari zaidi ya 2000 ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, hivyo wananchi wa Nakuru hawapasi kuwa na uoga wowote. Tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hii exercise itaendeshwa mzuri. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩguo rũhonge rwa ndari rũratirihire mĩhang'o ya gũthomithia maabitha 2700 arĩa makarũgamĩrĩra mĩtambo ya ũtarani, maabitha 27,000 arĩa makarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno na maabitha 135,000 arĩa magatarana. O mũndũ wothe harĩa arĩ, especially arĩa tumĩte gũkũ Kĩharũ, nĩ ngũria mũndũ na gĩtĩo nĩ wega atarwo. Kama uko na mtoto ambaye labda ana upungufu wa viungo vya mwili, ni vizuri kusema, kwa sababu pia serikali inatenga fedha fulani ili kuweza kushughulikia jambo hilo. Kuhesabiwa itakuja kusaidia wananchi kupanga mipangilio yao wakati siku za usoni. Mambo ya choo, saa zingine mtu anaulizwa anasema hataki kujua ama unatakia hiyo nini. Tunataka kujua hali ya usafi na pia kiwango cha mazingira vile tunatunza katika sehemu zetu. Wagatano nĩ mũthenya wa kũhũmũka kũrĩ maabitha aya na Aramithi mũthenya matanyĩtwo gũgathiũrũrũka itũra rĩrĩa mũndũ agatarana nĩguo marĩmenye kuona magatarana ũtukũ wa Jumamothi na Kiumia. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩrahũthĩra gĩthũri kũhinyĩrĩria andũ matarwo na ĩkehoka akenya maheane ũhoro wa ma. Thima ciumia igĩrĩ hetũku President Uhuru Kenyatta nĩ erĩga gwĩkĩra kĩrore watho wa ndari ũrĩa ugĩte atĩ ũngĩheana ũhoro ũtarĩ wa ma kana ũrege gũtarwo no wĩkore ũkĩhũrwo faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho gĩtanyihĩire mwaka ũmwe njera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.